mbeca na ithuĩ nĩguo tũrahimica andũ othe maingĩre thĩinĩ wa cooperative society tondũ aggregation ĩyo yanjĩrĩria nĩ tũrĩhotaga gũcollect indo ciao tũgatwara thĩinĩ wa kũrĩa kwagĩrĩire na makona mbei njega kũu nĩguo ũguo nĩ easier me thĩinĩ wa cooperative thĩinĩ wa cooperative yes okay Mr. Hilary tũkĩari rĩu tũcoke harĩa Icagaki ward future ya andũ a Icagaki nĩ njũĩ nĩ marakwĩrorera ihana atĩa nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkĩmera by the time urauma okay miaka 5 kenjuge miaka 5 irathira rĩu nĩ tũtirũkĩte tigĩtie rĩu ĩna na kĩndũ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũtigĩrĩra atĩ ona gĩkorwo ndũkahota gũkĩmahingĩria maũndũ mau mangĩ mothe he marĩa ugĩte maya ni number 1 aya na wambere ngwamba gũcokia ngatho kwĩ mũikari wa ward ya Icagaki tondũ nĩonire nĩ hagĩrĩire ahe wĩra na ingĩkũmakia nderire mũikari wa Icagaki ahe wĩra na nĩ ngũruta na ndikumwĩra nĩkĩ ngarehe no kĩrĩa ngathiĩ ngore nĩ ngarehe ndendaga gũ clarify tondũ times ye tũtikoragwo na kĩgĩna okay tũtikoragwo na mbeca no nginya ũngĩgĩthiĩ ũthondeke relationship njega na governor nĩgetha mũhote kũmenya mabataro marĩa mekwanyu na nĩgetha ũhote kũrehere andũ aku maendeleo wa mbere njuge thĩinĩ wa Icagaki nĩ ũndũ wa ito mũno okorwo he kĩndũ kĩrarĩria andũ thĩinĩ wa Icagaki nĩ mabarabara namba 2 thĩinĩ wa Icagaki andũ manaigua ka history ga kĩanda gĩtagwo maica ma thĩ na gĩkakorwo gĩgĩthũkĩrio rĩtwa mũno gũkeragwo maica ma thĩ na rĩtwa rĩrĩa rĩũru mũno no njuge maica ma thĩ vale ĩyo nĩyo ĩkoragwo food basket ya Murang'a County to nĩ andũ arĩa maproducaga irio iria nyingĩ mũno mbembe rĩrĩa igua kũrendio mbembe cia mũkohoro kĩndũ gĩtagwo meciri kĩndũ gĩtagwo cucumber na indo icio ciothe horticultural ciumaga kĩanda kĩu na kĩanda gĩtagwo gĩa Gĩthanja na Itherũi koguo niĩ mũbango wakwa wa mbere nĩ kwamba gũtigĩrĩra barabara thĩinĩ wa Icagaki nĩ ciagĩrĩra nĩgetha andũ arĩa magĩthiĩ kũruta mawĩra mao mũndũ wothe warĩma agĩtua kumĩria kĩndũ kĩrĩa arĩkĩtie kũrĩma agakorwo kĩndũ gĩake nĩ kĩrona thoko tondũ ona mũgũri kwĩna bara njega nĩ ekuma kũrĩa ariuma oke na bara na nginya harĩa kĩndũ kĩrĩa mũrĩmi nakĩo na atuĩke wa kũmũgũrĩra na bei njega koguo agenda yakwa ĩrĩa main nĩ gũthondeka barabara tondũ nĩcio njũĩ cikoretwo ikĩhinda development thĩinĩ wa ward yakwa ya Icagaki nĩcio cigirĩtie mũrĩmi ahote kwendia indo ciake wega na tũngĩhota gũthondeka gũtiria rĩngĩ rĩgaitwo tondũ iria nĩ rĩkoretwo rĩgĩitwo hĩndĩ ĩrĩa mbura ira gũkarema gũtwara nginya harĩa gĩthimĩro-inĩ mũrĩmi arĩma akaga gũka mũgũri kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩ gũkorwo barabara ti njega tũngĩka ũguo economically ngwĩciria ngũkorwo ndeithĩtie mũikari wa Icagaki nake akorwo na kanyamũ mũhuko nĩ ngatho mũno Mr. Kimani na ndagĩka na sekondi nini mũno ũgĩtũhingĩre nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie ciĩgiĩ Murang'a thank you very much nĩ no kuga nĩ tũracokeria aikari a Murang'a ngatho nĩ ũndũ wa patience ĩrĩa makoretwo menayo kuma thirikari ya Dr. Irungu Kang'ata yaingĩra na nĩ makoretwo magĩtũhoera to make sure atĩ nĩ tũraheana kĩndũ gĩtagwo service delivery ona maũndũ marĩa mangĩkorwo hihi nĩ marathiĩ ũguo magakorwo marona ta matarĩ marakinyĩkĩra no tũramathondeka tondũ nĩ harĩ kĩganda kĩa iria kĩho thirikari tanaingĩra nĩ gĩakorirwo nĩ kĩahingwo tondũ kĩahingirwo June 2022 kĩganda kĩu nĩ governor nĩarĩkĩtie for example go set committee to make sure nĩ kĩarorwo nĩ kĩgwathire tondũ kĩarĩ na mathirĩ maingĩ mũno makĩria ma 400 million na ũhoro ũcio nĩ tũraikirie thĩinĩ wa county government thĩinĩ wa county assembly nĩgetha marore ũhoro ũcio to make sure ithuĩ rĩu angorwo nĩ ũhoro wa iria maũndũ mothe nĩ mega na nĩ tũkũmeta ona nĩ tũkũgĩa na a very good conference ya iria na maũndũ mangĩ maingĩ na andũ a biacara nao no tũmarorete tondũ tarĩu ũngĩrora harĩ nyamũ tũreta smart city rĩ nĩ harĩa tũrarorire ona tũkĩroraga arĩmi rĩ andũ a biacara mahuana atĩa nĩ tũ identify in every sub county town ĩrĩa njega ya kũhũra biacara
nä tå geretie nä tårathondeka kä ndå kä retwo smart city gå thondeka barabara njega in every town 1 kilometer of road nä getha andå aitå a biacara nao makorwo magätungata wega koguo twä hamwe muno na nä tå gå thiä na mbere na kå matungata. Asante. Nä ngatho må no makä na mwacoka kå rä a må ranga må tũgeithanĩrie mwĩreri wa Kameme TV icio nĩ ciĩgiĩ Murang'a County nĩ ithuĩ tũgakorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria na ndĩkĩna mũhotani witũ wa ciringi 300 ũgwĩtwo Joy Kimani nĩwe ũkĩhotanire 300,000 Kenyan shillings rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩkorwo akĩrĩ mũhotani witũ wa kana na wa mũthia tũgĩkĩrĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Joy Kimani nĩwe wĩhotanire 300,000 Kenyan shillings rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ akĩndũkana ciake ciringi 300 tũgĩtiriha kana tũgĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ na hau nĩho tũgĩkinyia mũthia wa tabarĩra itũ ya kĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkĩohage na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo no hwainĩ nĩ ũkũnyitanĩra nake ciehanda 1:30 thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano no niĩ mwarĩ wa Ng'ethe tũgakĩonana rũciũ ciehanda thinacara cia rũcinĩ gĩa na mũthenya mwega. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikaon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa. Kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciehanda thaa 4 cia ũtukũ nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciehanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Education is changing for the better. Gone will be the days